rucenjagia tene na tene. Tugucokeria ngatho ni undu wa gutugomania rucini rumuthi thiini wa nyumba etanitio na ritwa riaku na service ino itu ya gatatu. Na tugukwira thengio Ngai ni undu wa tha ciaku ugitwe moko-ini maku tutongorie maundu maria mothe tugwika ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu. Kwenda kumunyita ogeni thiini wa service ino ya giathi kia mwathani muigue muri haragiriire tuikare thi tuhoe. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we na momeria mao mothe nĩ momenyetwo nĩwe ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa wĩkĩra waku mũthenya thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwenda gĩkũna tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩa mwete watwa nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Kũigua mathani nayo kamahingia nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona nacio tha igatoria cira wa Ngai nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩtabutha. Gũthoma maathani na njĩra nguhĩ na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire akĩigua magĩcira na amenya atĩ nĩ acokio wega akĩmũria atĩrĩ nĩ athani rĩkũ rĩnene rĩ mbere ya marĩa mangĩ. Nowe Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ rĩrĩa mbere nĩ rĩrĩ igua Isiraeli mwathani Ngai witũ no ũmwe na wenda Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe na hinya waku wothe. Na rĩrĩa nĩ rĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ macio twĩ hamwe. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia thutha wa kũhaica igũrũ. Ngai we mũthamaki wa ũnene na we watũmire mũrũguo wa mũmwe Jesu Kristo ahaice na ũnene ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Twagũthaitha ũtũgitĩre, twagũthaitha ndũgatũtige tũtarĩ na mũtũhoreria no ũtũrehe Roho waku mũtheru atũhorerie na atũhaicie o handũ hau mũhonokia witũ Jesu Kristo athire mbere itũ na nĩwe ũtũraga na ũthamaka hamwe nawe na Roho mũtheru Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Tũrũgame na igũrũ tũigue tũgĩthomera ciugo cia Thaburi. Thaburi ya 24. Thĩ nĩ ya Jehova ono indo iria ciothe irĩ kuo mabũrũri mothe o gwata arĩa matũire mo tondũ we nĩwe wakĩte gĩtina kĩayo maria-inĩ agakĩmĩrũmia ĩikare maaĩ igũrũ. No ũngĩambata kĩrĩma kĩa Jehova no ũngĩkĩrũgama harĩa hake haamũre. No ũrĩa wĩna moko matheru na akaga ũũru ngoro ũrĩa ũteriragĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo ningĩ ndarĩ ehĩta no hinga. Ũcio nĩwe wakwamũkĩra kĩrathimo harĩ Jehova akĩamũkĩre ũthingu harĩ Ngai mwene ũhonokio wake. Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa mamũmathaga arĩa marongoragia ũthiũ wake we Ngai wa Jakubu. Yambarariai na igũrũ ihingo ici kĩoererei mĩromo ĩno ya ndĩrĩri mũthamaki wa riri atonye. Mũthamaki wa riri nĩwe ũ? Nĩwe Jehova ũrĩa ũrĩ hinya na nĩ njamba. Nĩ Jehova ũrĩa njamba ya ita. Yambarariai na igũrũ ihingo ici kĩorererei mĩromo ĩno ya ndĩrĩri mũthamaki wa riri atonye. Mũthamaki wa riri nĩwe ũ? Jehova mwene mbũtũ cia ita nowe mũthamaki wa riri. Tũnyitanĩre ciugo cia ũgooci. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomera ithomo rĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ.
Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona gũcokerithia maathani 8 kwanja kamũhari ka mbere kinya kamũhari ka 20. Gũcokerithia maathani 8 kwanja kamũhari ka mbere kinya kamũhari ka 20. Maathani mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ mamenyagĩrĩrei mũmekage nĩgetha mũtũre muoyo na mũingĩhe na nĩgetha mũthiĩ mũkegwatĩre bũrũri ũcio ũtuĩke wanyu o ũcio Jehova erĩire maithe manyu na mwĩhĩtwa atĩ nĩakamahe. No ririkanage njĩra ĩrĩa yothe Jehova Ngai waku agũtongoreirie mĩaka ĩyo 40 o kũu werũ-inĩ nĩgetha atũme wĩnyihie nĩguo akũgerie amenye maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ yaku kana hihi nĩ ũrĩmenyagĩrĩra maathani make kana aca. Nake agĩtũma wĩnyihie na akĩreka ũhũte agĩcoka agĩkũhe mana ũrĩage namo marĩ kĩndũ ũtamenyete kĩrĩa kĩo ona kana mathoguo magakĩmenya nĩgetha akũmenyithie atĩ irio ici atĩ ti irio ciki itũragia mũndũ muoyo no rĩrĩ kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Jehova nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Ihinda rĩu rĩothe rĩa mĩaka 40 rĩ ndũrĩ watuĩka nguo kana kũgũrũ gwaku gũkaimba. Tũra ũmenyete na ngoro yaku atĩ o ta ũrĩa mũndũ ahũraga mũriũ ũguo noguo Jehova Ngai waku akũhũraga. Nawe menyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai waku ũrũmagĩrĩre njĩra ciake no mwĩtigagĩre nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩegũgũtwara bũrũri-inĩ mwega mũno o bũrũri wĩ twana twa maaĩ na wĩ ithima ona marima mariku marĩa matherũkaga maaĩ cianda-inĩ ona irĩma-inĩ na nĩ bũrũri wĩ ngano nyingĩ na cairi na wĩ mĩthabibũ ya mĩkũyũ na mĩkomamanga ningĩ nĩ bũrũri wĩ mĩtamaiyũ ya maguta ona ũkĩ. Ningĩ wĩ bũrũri ũcio ũkarĩaga irio itekwaga ũkahũna na ndũrĩ kĩndũ ona kĩ ũkaga kuo. Namo mahiga ma bũrũri ũcio nĩ maigera theri na irĩma-inĩ ciakuo nĩkuo ũkenjaga icango. Nawe nĩ ũkarĩaga ũkahũna na ũgocage Jehova Ngai waku nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio mwega akũhete. Wĩmenyagĩrĩre mũno ndũkanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku ũkĩaga kũmenyerera maathani make na matuĩro make ma ciira ona irĩra cia watho wake na kũrũmĩrĩrwo. Ũkĩaga kũmenyerera maathani make na matuĩro make ma ciira na irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa ngũgwatha ũmũthĩ. Gũtikanatuĩke atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrĩa irio ũhũne na ũkorwo wakĩte nyũmba njega na ũgacitũra ningĩ ũhiũ waku wa ng'ombe na wa mbũri ũkorwo wongererekete mũno nacio fedha ciaku na thahabu ciaku ikorwo ciongererekete mũno ona indo ciothe iria nacio ikorwo ciongererekete mũno. Hĩndĩ ĩyo ngoro yaku ĩtũgĩrie nawe ũriganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku o we ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri nyũmba ya ũkombo ona agĩgũtongoria werũ-inĩ mũnene na wa kũmakania na warĩ nyamũ cia thĩ ikũhenia ta mwaki ona ing'aurũ nayo nĩ thũ nyotu mũno kũndũ gũtarĩ maaĩ na niwe
wakuruteire mai ihiga-ini ria nyaige na kuu werũ-ini agĩgũtũria na mana maria mathoguo matamenyete ũhoro wamo nigetha atume wĩnyihie na ningĩ nigetha akũgerie amenye ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ nĩguo agagwĩka maũndũ mega matukũ-inĩ maku maria makũrigĩrĩria nawe ũcoke wĩre na ngoro yaku atĩrĩ hinya wakwa na ũhoti wakwa na ũhoti wa guoko gwakwa nĩcio inyoneire ũtonga ũyũ no kuona ũtonga ũcio nigetha no rĩrĩ ririkanaga Jehova Ngai waku nĩgũkorwo nĩwe ũkũheaga hinya wa kuona ũtonga ũcio nigetha atume kĩrĩkanĩro kĩrĩa aranĩirie na mathoguo na mĩhĩtwa kĩrũme wega ota ũũ gũtariĩ ũmũthĩ na nĩgũgatuĩka atĩrĩ atĩ ũngĩkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku na ũrũmagĩrĩre ngai ingĩ ũcitungatĩre na ũcituragĩrie ndu ũcihoe nĩngũmumbũrĩra oma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ti-itherũ mũtirĩ hingo mũtakaninwo o ta ũrĩa ndũrĩrĩ irekwo iria Jehova araninithia ciehere mbere yanyu rĩ ũguo noguo na inyuĩ mũkaninwo nĩ ũndũ wa kũrega kũigua mũgambo wa Jehova Ngai wanyu kĩu nĩkĩo kiugo kĩa nĩ ngatho kũrĩ Ngai tũikarĩte thĩ no tũkũigua tũgĩthoma ciugo cia waraka tũgũthoma ibuku rĩa Johana wa mbere 5 tũkĩanjĩrĩria 6 namba cia kuona na ihenya 1389 1 John chapter 5 tũkĩambĩrĩria 6 Johana wa mbere 5:6 we niwe wokĩire ũhoro-inĩ wa maĩ na thakame o we Jesu Kristo ndokĩire ũhoro-inĩ wa maĩ moiki okĩire ũhoro-inĩ wa maĩ ona thakame na roho niwe mũira nĩgũtuĩka roho niwe ũhoro ũrĩa wa ma amu aira nĩ atatũ igũrũ nĩo ithe witũ na ũhoro na roho mũtheru nao atatũ nĩ ũmwe gũkũ thĩ nakuo aira nĩ atatũ roho na maĩ na thakame nao atatũ marĩ ũhoro o ũmwe ongorwo nĩ mwĩtĩkagia ũira wa andũ-rĩ ũira wa Ngai wĩ bata makĩria amu ũira wa Ngai nĩ ũyũ atĩ ũira ũrĩa aheanĩte nĩ ũkoniĩ mũriũ ũrĩa wĩhokete mũrũ wa Ngai ena ũira ũcio ngoro-inĩ yake ũrĩa ũtetĩkĩtie Ngai amũtuĩte wa maheni nĩ ũndũ ndehokete ũira ũrĩa Ngai aheanĩte ũhoro-inĩ wa mũriũ naguo ũira ũcio nĩ atĩrĩ atĩ Ngai nĩ atũheire muoyo wa tene na tene naguo muoyo ũcio wĩ thĩinĩ wa mũrũwe ũrĩa wĩ nake mũriũ ena muoyo ũcio ũrĩa ũtarĩ nake mũrũ wa Ngai ndarĩ naguo muoyo ũcio ndamwandĩkĩra maũndũ macio nĩgetha mũmenye mwĩna muoyo wa tene na tene o inyuĩ mwĩhokete rĩtwa rĩa mũrũ wa Ngai naguo ũhoro ũrĩa ũtũmaga tũhote kwerekera kũrĩ we tũmĩrĩirie nĩ ũyũ atĩ twahoya ũndũ waganĩrĩire na kwenda gwake nĩ atũiguaga no ngorwo nĩ tũĩ atĩ twahoya ũndũ o ũrĩkũ no atũiguaga-rĩ nĩ tũĩ atĩ maũndũ macio tũmũhoete tũrĩ ahe mũndũ angĩona mũrũ wa ithe akĩhia rĩhia rĩtarĩ rĩa gĩkuũ nĩ ahoe nake Ngai nĩ ekũmuohera nake Ngai nĩ ekũmũhera muoyo acio mehagia mehia marĩa ma gĩkuũ nĩ kũrĩ wĩhia wa gĩkuũ ndikuga akahoe nĩ ũndũ wa ũcio gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai nĩ ngatho kũrĩ Ngai yende mbele injili yo yende mbele injili ya Yesu yende mbele injili yo
yende mbele injili ya Yesu yende. Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema. Uhoro mwega tore wandikirwo ni mundu uria wari mutheru Johana. People atugiga witik ithomo injiri andu matitonya kanitha mareka o makarugama urandeka andu matonye tugithoma injiri. Injiri tore yandikirwo ni mutheru Johana murango ucio wa 17 tugithoma kamori ga thiini ga 6. Injiri tore yandikirwo ni Johana murango ucio wa 17 kamori ga thiini ga 6. John chapter 17 verses 6. Twajiri ithano. Na riu awa goshithia nie twi hamwe nawe mwene. Na riri uria watuheire niguo hamwe nawe tene thitana uria twatwaraga nawe tene thitanagia. Nego ikurukira adoretwa nego togeria adoretwa riakwa aria uhete guku thi amune aku ne okehete na ni umamenyitheti uhoro wakwa riu ni umamenyitheti ati maundu mothe maria uhete moimite kuri we amu mohoro maria waheire ni ndamaheire nao ni mametekeretie makaya kumenya ati ndoimire kuri we na ati magetekia ati niwe wandekirie. Nio nguhoera ndikuhoera kirinde gia guku thi no nguhoera acio uhete ni undu ni aku awa akwa othe no aku na aku othe no akwa na ni ngugoshithia ni undu wao. Riu ri nie guku thi ndigucoka gukorwo kuo. Aya ni kumaikaria guku thi na ni guka kuri we awa mutheru maikaragie thiini wa ritwa riria uhete niguo matuike o mweki o ta ithue riria nderutire ni undu wao na nie ni maikaratie thiini wa ritwa riaku riria uhete ni kugitira ndimagitagirite na gutire worire tiga oria mwana wakura nigetha horo uria wandikitwo hingio. Indi riu ni guka kuri we na maundu maria ndoigire na maundu-ini maria ndoigire o guku thi nigetha maikarage na gikeno giakwa gia kuinyuruka kuma ngoro-ini ciao. Ni ndimahete uhoro waku na nikio kirinde gia guku thi gikimathura ni undu ti aguku thi o toguo nie na nitare wa guku thi. Ndakuhoya umaturi guku thi no ndakuhoya ndukamarute guku thi no maikarage makiririkanaga ati uria wa muruguo o ti aguku thi o toguo na nitare wa guku thi. Mamure umatherie na horo uria wama uhoro waku niguo horo wama o ta uria we wandekire njuke guku thi nie nani nokio ndamarekia kirindi-ini gia guku thi na ndamarutire ni undu wao nigetha onao ene marutwo matherio uhoro-ini wama. Ici ni ciugo cia injiri na injiri no irathi na mbere. Turugamite uguo twikire witikio witu hinya na ciugo cia witikio wa Nikea. Twikire witikio witu hinya ciugo cia witikio wa Nikea. Twi hamwe Kristo na getikia mwathamo Jesu Kristo muru wa Ngai uria waciarwo wa mumwe wacianithe mbere ya mina mindi Ngai umite Ngai utheri umite utheri Ngai wama umite Ngai wama uria waciana ti kumbo ombirwo ningi muthemba kene muthemba kuna na cindo ciothe ciombirwo niwe uria waikurukire akiuma iguru ni ritwa andu a thi nigetha tuhonokio
akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciara mũirĩtu wetagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ rĩa Pontio Pilato akĩnyarirwo agĩthikwo nya atatũ akĩrĩko twarĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ na waikare guoko nĩ kũro kwa Ngai the mwene hinya wothe nake nĩ agacoka na ciria memo na makuĩte naguo thamaki wake ndũgathira ningĩ tĩkĩtie Roho Mũtheru mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ na hamwe na ithe witũ na mũriũ tũrakagocwo na ũrĩa waragi na tuona twanabii na agĩtuĩka kanitha Katholiko na nĩ ũmwe wa atũmwo na agĩtuĩka ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia ningĩ tĩkĩtie kũrũka wakuo na wa muoyo ndegoka amen nĩ ũndũ ũcio tũmaga ũtheru wanyu ũthere andũ othe monage ciĩko cianyu njega magocage Ngai ithe witũ igũrũ tũrũgamĩte ũguo arĩa matongoragia kũgoca moke matongorie tũgoce Ngai nyĩmbo itarĩ nyingĩ tũgoce Ngai tũmwambararie tũmũinamĩrĩre tũgwe magũrũ-inĩ make Keitũhũre haici tũtũinĩre Ngai nĩ mũthenya wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ marĩa atwĩkĩire keitũhũre haici tũinĩre Ngai ndio no gũtũhũrĩra indo ngatho ici ndacitũmaĩ mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene gĩire ũrotũro kumagio nĩ ũndũ wa Aima Noeli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ kinya tene nditinathiĩ ũnene ciana ngora rĩmwe nĩngetigĩra ngaigua guoya ũrĩa wakĩrĩire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko ngambĩrĩria amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ nĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ aikinya tene hatakwa mandihiranĩrĩ ũguo ũrora gũtirĩ onomo ngĩng'ethera maranja na mĩheũĩ ta Judasi atĩ nĩ wanĩte wĩyo na nĩamũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ nĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ ikinya tene cũthĩrĩria wone ngoma wĩra-inĩ tũtingĩtoria tũrĩa toria mĩrimũ mĩnjakare yagĩcacĩrĩ wa rĩtwa toria amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ ikinya tene ndungata yaku Ayubu yageririo mĩrimũ yarĩ mĩritũ rĩrĩa twarire kĩgerio na mwĩrĩ wake na indo ciake ndaigana gũgũthika onete ũguo amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene Yatũire tahana wairikana kuoyoya ndigomo nĩ gũgũthaitha thũ ciakwa cianyona ikanjũria ngayũrogagĩra nĩ atĩa ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩrathimo gĩa wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ no Yehova ti ũkĩni ĩndigĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte
na nigetha Ngai acoke atuiguire tha. Ngai ni agutuiguira tha. Nituhitiirie Ngai, niturakarĩtie Ngai, nĩ kaba tũngĩgwa magũrũ-inĩ ma Ngai na nĩgetha tũmũthaithe na nĩgetha acoke atũiguĩre tha. Igua tu nĩ ũrenda kwaranĩria na Ngai, wĩtwara tu mbere ya Ngai wĩnyihĩtie he Ngai na nĩgetha ngumonogo cicokerere Ngai, tondũ nĩ watũtũirie muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũraraha kĩama kĩa Ngai nĩ kũmenya nĩ atũgitĩire, agatũgitĩra maũndũ maingĩ Mwathani, agatũgitĩra magoti-inĩ maingĩ, ona angĩ magakoma thibitarĩ na makauma, angĩ me itanda-inĩ mĩciĩ na nĩ makuma, tondũ Ngai etagwo Ngai. Igua tu nĩ ũrenda kwaria na Ngai, igua tu nĩ ũrenda gũthaitha na Ngai. Ngai ũcio ũtũmĩte ũkorwo wĩ nyũmba-inĩ yake ũmũthĩ, igua tu nĩ ũrenda kwaranĩria nake. Kwĩ mũndũ ũngĩhota kũngiuga nĩ egũka nyũmba-inĩ ya Ngai no ndangĩhota kũringana na harĩa arĩ, no we ũkire nyũmba ĩno ya Ngai, goca Ngai no mwambararia. Thengio Ngai, nĩ twacokia ngatho awa mũthingu igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai. Twakwĩinamĩrĩra rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ tũkĩmenyaga we wĩ Ngai, we ũgũtũra wĩ Ngai, nĩkĩo tũrakũgoca mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Twakũhoya Ngai witũ nĩ gũtũcokeria mĩhũmũ itũ Mwathani, mũthenya ũrĩa tũgũkomete na tũkerigwo Ngai, na watũringaringa mũndũ rita rĩake watwarahũra na twacoka nyũmba-inĩ na yaku Ngai. Nĩkĩo tuoka gũkwĩra nĩ wega Ngai, tũtingĩriganĩrwo gũcoka haha kuga nĩ wega Mwathani, nĩ marĩ ũtwĩkĩire ithe witũ wa igũrũ. Tũkahoya na tũgakwĩra ngumonogo cinĩ ciaku Ngai. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani. Ngai ndũrekete tũthiĩ na mũihũro wa maĩ, Ngai ndũrekete tũthiĩ na twĩyodi-inĩ Mwathani, Ngai ndũrekete na twĩ mĩciĩ tũkue Mwathani. Ngai nĩ ũtũgitĩire tũgagũcokeria ngatho Ngai. Nĩ thengio igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai, twacokia ngatho na twatĩa rĩtwa rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Nĩ mũthenya wa gũka kuga nĩ tũkuonete nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega Ngai, nĩ mũthenya wa gũka gũgũcokeria ngatho nĩ mawĩko maku Ngai. Ta ũguo tũhũ Mwathani nĩ tũrakwĩra nĩ wega Ngai. Thengio igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai. Jehova, nĩ tũrĩ na andũ me mathibitarĩ-inĩ Jehova, Ngai witũ makomete itanda-inĩ ona matireigua Ngai, angĩ magakoma ona matirĩ ũndũ mangĩhota Mwathani. Ngai witũ harũrũka wodi-inĩ icio Mwathani, ona arĩa me mĩciĩ-inĩ maririkane Mwathani, angĩ nĩ akristiano aitũ makomete marĩrĩ-inĩ Mwathani, ona angĩ magakoma mathibitarĩ-inĩ Jehova, maririkane tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani. Ũrauga twagũkaĩra nĩ ũgũtũigua Ngai, ũrauga twagwĩta nĩ ũgũtũigua Mwathani. Ithuaya ciana ciaku Mwathani twĩnyihĩtie Mwathani tũgĩgũkaĩra Ngai, ũrauga tũringaringe nĩ ũgũtũhingũrĩra Ngai. Twĩ haha Mwathani, nĩkĩo twacokia ngatho ona twakwĩra nĩ wega Mwathani. Mũthenya wa rũciũ ciana nĩ ikahingũra cukuru Ngai, ona kũrĩ angĩ Mwathani matekana nĩ magathiĩ cukuru Ngai. Ririkana bamĩrĩ ici Mwathani, bamĩrĩ ingĩ citwarĩtwo nĩ mũihũro wa maĩ Ngai, maririkane Mwathani wĩihũrĩtwo nĩ tha, na nĩgetha ciana ici ona iria ingĩ igĩcoka cukuru Ngai ũkamatua kĩndũ kĩmwe na magathikĩrĩria ithomo ciao Ngai. Nĩ thengio Ngai tondũ nĩ twĩtwo kũhoya Ngai, nĩ ũtwĩkagĩra Ngai. Nĩ tũrĩ na wĩira wa kũmenya atĩ Ngai nĩ wĩkaga Mwathani, nĩ wĩkaga ithe witũ, na nĩkĩo twacokia ngatho na twagwĩta twakwĩra nĩ wagĩrĩire Mwathani. Ona bũrũri witũ Mwathani thaa ici wĩna mũrigo mũnene Ngai, igũrũ rwa gũteithia andũ arĩa maingĩrĩtwo nĩ mũihũro Ngai, ona angĩ magakorwo mena mathĩna Mwathani. Nyitĩrĩra thirikari itũ Ngai, reke Mwathani makĩruta wĩra ũrĩa mararuta Ngai, maririkane Mwathani. Na ithuĩ akristiano Mwathani tũgĩkũhoya Ngai ũgatũigua Mwathani, twaria nawe Ngai twagwĩta ũgatwĩtĩka Ngai, tondũ we wĩtagwo Ngai no gũtũra wĩ Ngai, no tũire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene na ndũkauma ho Ngai. Twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ Ngai, twakwĩra nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai.
twahoya twenyihitie twi moko-ini maku Ngai macio maihũrĩtwo nĩ wega wothe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na gũcokia ngatho amen amen tukurugama na igũrũ tũine Kai Jesu nĩ mwega nigetha twĩharĩrie gũcokia ngatho Kai Jesu nĩ mwega twendete ũũ Kai Jesu nĩ mwega twendete ũũ nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnĩrio akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe na nĩendaga mũno tuoherwo mehia o ũrĩa werira akamũiyũkia na ndagĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie no amũteithagia o hingo ciothe Jesu narĩakũre mendugu mũno we nĩamatogagia ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe o kĩrĩa magaga we akamahe inyuĩ twĩkai ya Jesu tene andũ arathime no andũ ake ta rĩu mũrĩ muoyo nĩamwendaga ona ningĩ mwakua Mwathani Ngai mwene hinya wothe we nĩ gũtwenda watwendire na njĩra ciaku cia mwanya na ũgĩtũtua ciana ciaku Mwathani Ngai nĩ ũtwĩraga hingo ciothe gũkũgoca na hinya witũ na indo citũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo naguo ũtungata waku ũthiĩ na mbere tũkwenda Mwathani gũka mbere yaku twĩnyihĩtie rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩa Mwathani twarĩkanĩire atĩ nĩ tũrĩũkaga gũgũcokeria ngatho thĩinĩ wa nyũmba ĩno o kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri Ngai tũgĩthire igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho ũkenaga ngoro ĩrĩa Mwathani ũkaga na gĩkeno na wendo mũingĩ ngoro ĩhehenjekete na ĩgathuthĩka kũrĩ we rĩu Mwathani wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ wa gũcokeria ngatho na wĩtĩkĩre ona indo iria tũkũruta nĩ ũndũ wa wĩra waku nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ tũrũgamĩte ũguo tũgũthoma Zaburi ya 103 ngoro yakwa gatha Jehova na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa kĩgathe rĩtwa rĩaku rĩamũre ngoro yakwa kĩgathe Jehova na ndũkanariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe wa marĩa agwĩkĩte ũrĩa anakuohera waganu-inĩ waku wothe ndũra-inĩ ciaku ciothe ona cio nowe ona ndwaru ciaku ciothe no kũhonagia o we wako mũkũũri muoyo waku harĩ irĩma rĩa gĩkuũ o we wĩ mĩguĩ ya maũndũ ma ũtugi na matha mĩguĩ na mathũmbĩ agwatagĩra ya ũnene ningĩ nowe ũhũnagia kanua gaku hũni ya wega wathi waku agakĩanaha ta wa ndere Jehova rĩ niwe mwĩki ciĩko cia ũthingu arĩa othe akome akamatuĩra matuĩro ma kĩhoto na ũndũ wao mithiore yake rĩ nĩamĩmenyithirie Musa mĩerekere yake na ciana cia Isiraeli akĩmonereria Jehova nĩ wa matha maingĩ na nĩ muma andũ mũno ndahiũ wa kũrakara
nĩ aũtugi mũingĩ ndarakaraga ona agĩcirithia hĩndĩ ciothe na ndatuanagĩra akirĩte nginya tene tene ndatwĩtaga ta ũrĩa mahĩtia maitũ magĩrĩirwo ndatwĩkaga ta ũrĩa mahĩtia maitũ magĩ nĩ gwĩkwo kana agatũcokeria kũringana na ũrĩa waganu witũ igana amurĩ ũguo matu mahaicĩte o igũrũ na thĩ no taguo ũtugi wake ũneneheire arĩa mamwĩtigĩrĩte o ta ũrĩa irathimo iraihanĩrĩirie na ithũĩro ũguo no taguo mehia maitũ maraihanĩrĩirie na ta ũrĩa mũthuri aiguagĩra ciana ciake tha ũguo noguo Jehova aiguagĩra mamwĩtigĩtie nĩgũkorwo nowe mũmbi ũrĩa watũmbire na nĩ aikaranaga na ithuĩ tũrĩ o rũkũngũ-inĩ ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen mwathani Ngai mwene hinya wothe tũkũgoca na tũgagũtĩĩa nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku twaririkana Ngai nĩ twarĩ haha mweri ũcio ũrathirire wa kana gũgũcokeria ngatho na makĩria Ngai ona rĩu watũkinyĩria mweri ũyũ wa gatano gũgũcokeria ngatho ũrĩa mwathani tũĩ ũkoretwo ũrĩ mũritũ mũno mĩeri-inĩ ĩyo yakorwo kwĩna mbura ũrĩa tũĩ mwathani Ngai ũrĩa andũ marakuirwo nĩ maĩ ona rĩu Ngai ithe witũ wa igũrũ kũrĩ andũ matarĩ na kwao mangĩta mĩciĩ nĩ ũndũ nĩ yakuirwo nĩ maĩ no ithuĩ Ngai tũtirĩ na kĩhoto kĩiganu gĩa kwĩra mwathani atĩ ithuĩ tũtinakorwo nĩ maũndũ ta mau marakoririe andũ ona Ngai gũkũ gwitũ gũtirĩ na mĩihũro ta ũrĩa kũrĩ na mĩihũro ĩrĩa ĩngĩ no Ngai ithe witũ wa igũrũ no tũiguĩrĩra acio ti atĩ nĩ maragwĩkĩte ũru Ngai no nĩ marakorirwo nĩ maũndũ mau mwathani ũtũhete tha ciaku tũgũcokerie ngatho ona Ngai nĩ tũĩ kũrĩ marĩ ho mweri ũyũ mwathani na matirĩ ho nĩ moimĩte muoyo-inĩ ũtatũragwo ona nĩ kũrĩ angĩ mwathani Ngai makoretwo meho na nĩ arwaru me mathibitarĩ ona angĩ marĩ mĩciĩ mwathani no ithuĩ Ngai nĩ ũtũhete ũgima nĩkĩ tũngĩgũthukĩra Ngai tiga tũkwĩrĩre nĩ wega na ngatho citũ cigũcokerere wega waku ũtũigane kĩrathimo gĩaku kĩgĩe igũrũ ritũ na ithuĩ tũkwĩre Ngai nĩ wega tũgũtungatĩre tũgĩkũhoyaga wega waku ũtwarane hamwe na ithuĩ matukũ marĩa gũtũhe magũtũra gũkũ thĩ rĩu mwathani wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ tũgũtungata wa gũcokia ngatho kĩrĩa mũndũ enakĩo Ngai nĩ ũmũhete tondũ indo ciothe nĩ ciaku na mwathani Ngai rĩrĩa tũgũciruta tũkaruta na gĩkeno na nĩgetha naguo wĩra waku ũtambũrũke kũndũ na kũndũ na andũ aku makũmenye ũgĩtĩkĩre mwathani tũgĩũka ũtungata-inĩ ũcio wa kũrehe ngatho citũ ituĩke arĩ mbegũ ya gũtũma mwathani maũndũ maitũ magĩrĩre nĩ ũndũ Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen tũkũigĩrwo gĩkabũ haha no tũikare tũkwanjĩrĩra ini ĩno ĩyo yathira tũkeo tũke ũguo tũkĩrĩkagia ũguo tũgũthiĩ tũgĩtongoragio nĩ nyĩmbo nĩ kwaya na nĩgetha rĩu tũke tũigĩrwo kĩondo harĩa nĩgetha atwanjĩrĩri harĩa mwena ũyũ mũgoka mũgatũria maru haha tũkamũhoera kwaya Mwathani wakwa njakanĩria tawa twahetwo bahasha kiumia thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana mahiha kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa yageioru nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ ũragani nawe wakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana nĩ warũire mbara yarĩ hinya athamakia thĩ magĩgwĩtigĩra nginya kwa ngoma ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku na niĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩ nyũmĩrĩire njambe ũrũme ona magĩũka
kana moru nganyita mega ngatoria mauru nyunage maru ngoiga nĩ wega ndokire gwaku kĩnyonia mĩhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho. Mwathani mwega na mũthingu, tũtingĩriganĩrwo nĩ gũcoka haha gũkwĩra nĩ wega gũcokeria ngatho mũthamaki mwega nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ mweri ũcio wothe ũthirĩte. Tũtiroka handũ haha mũthamaki mwega nĩ tarĩ mũtugo, no nĩ tũmenyete wega atĩ mahinda-inĩ macio ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũtũmenyereire, ũgatũrathima, ũgatũtheremia, ũgatũhonia mĩrimũ itũ, ona ũgatũmenyerera tũkiumagara tũgĩthiĩ na tũgĩcoka mũthamaki mwega ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ti hinya witũ ona kana ũhoti ũtũmĩte tũkorwo tũgacĩrĩte, ona kana ũũgĩ witũ ũgatũiga nĩgetha tũkahota gũthiĩ tũgĩcokaga, no ĩndĩ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũranĩrĩra atĩ nĩ hinya waku ũtũkinyithĩtie haha Ngai, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tuoka tũrĩ na kĩndũ guoko gĩa gũkwĩra nĩ wega na gũkwĩra atĩ tũtingĩenda kũriganĩrwo nĩ gũcoka handũ haha, o harĩa tũkaga kũrĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa twĩna mathĩna, o harĩa tũkaga gũgwĩta hĩndĩ ĩrĩa twĩna mabataro, ũgatũigua na ũgatwĩka wega Ngai. Amũkĩra ngatho citũ, na nĩ twakũhoya wĩtĩkĩre mũthamaki mwega mweri ũyũ mwerũ twambĩrĩria mũthamaki mwega, nĩ tũkenda gũcoka haha kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri ũyũ ũngĩ tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũmenyerere no tũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia, amen. Ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ, na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũũraga nyũmba-inĩ yaku, nĩguo ndikae kũnyita kaũru tondũ woigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũũru. Rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩ njũĩ wega ngakena mũno, maitho makwa nĩ makerorera ũrĩa nderirwo nĩngĩonera. Irĩkanĩro ciothe nĩ ikahinga cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao iurũkĩte. Tũire gĩthĩ-inĩ kĩa mũtu hatagarũ itĩkiĩ nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu ĩnyume, ndehingagĩra nyũmba ngarĩra ngathaitha Ngai mũhonia wa nyoni cia rĩera-inĩ na itithũkũmaga, ngwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene. Ũndutĩte kũraya Mwathani ngĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Nĩ ũtũkenetie Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte wega, watũruta mweri ũcio ũrathirire na watũkinyia kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri ũyũ Ngai. Nĩ tũgũkũgatha Mwathani, nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Ngai ithe witũ tũkiumagara na tũgĩcoka, no karathima wĩra wa moko maitũ Mwathani. Tũtiroya ũndũ ũyũ wa ũguo Ngai, no nĩ tũrakwambararia na tũkaiga we nĩwe Ebeneza mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai ithe witũ nĩ ikũmi mahonirio, no ũmwe nĩ aririkanire gũcoka gũthiĩ kuga nĩ thank you. Ririkana ndungata ĩno yaku yarũgama na kiugo gĩaku, o ũmwe tu agĩcoka na thutha na akiuga nĩ wega Mwathani
tondu ni wamwikiire. Riu aya ni umekeire Jehova, maririkane na iririkana ria mwanya, maririkane mĩĩrĩ yao, ngoro ciao Mwathani, na muno muturire wao woria makwendete Jehova wa Israeli. Twakineana mĩciĩ yao na family ciao moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ ũkoretwo akĩigua ũru nĩ oka gũkwĩra nĩ thengio tondu nĩ ũmonetie kũrarĩ ho metarahonaga, no nĩ ũmaririkanĩte Mwathani. Nĩ twakwambararia na twakũgatha. Thank you Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa makoretwo makĩrutwo nĩ ndungata ici ciaku. Gũtirĩ ona ũmwe ũhingĩtwo, ĩndĩ nĩ monete Ngai ũkĩmararamĩria mĩaka. Nĩ twaranage nao Mwathani no mendage, no maikaragie Ngai ithe witũ na makoragwo na thayũ o ũrĩa we ũheanaga. Na rĩu tondũ nĩ ũmahete Ngai, nĩ moka kuga nĩ thengiũ. Twakiuga nĩ wega Mwathani hamwe nao, kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩaragia kĩmarĩrie maũndũ mega, na mweri mũgima Ngai ithe witũ maikarie wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you Ngai amũrathime. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, nowe ũrĩ kuo ũmũthĩ rũciũ nowe, arutĩria ndataba mwaki-inĩ, norĩokia irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Niĩ nĩ wacomorire mbatoka-inĩ, mbatoka warĩ kũndũ werũ-inĩ. Niĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakwĩra kuo. Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma, nagero hau nĩ mũico wakwa. Ndakaya ndaiguagwo nĩ mũndũ, nawe ũrĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua. Niĩ nĩ wacomorire mbatoka-inĩ, mbatoka warĩ kũndũ werũ-inĩ. Gũtiarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakwĩre kuo. Rĩu riganĩrwo nĩ mathĩna, o ta ũrĩa maĩ mathereraga, na rĩrĩa ũkomete ũkahurũka, nĩwe no ta kĩroko. Niĩ nĩ wacomorire mbatoka-inĩ, mbatoka warĩ kũndũ werũ-inĩ. Kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakwĩra kuo. Nĩ wanjomorire mbatoka-inĩ, mbatoka warĩ kũndũ werũ-inĩ, gũtarĩ maĩ kana kĩruru, baba ũkĩgiria niĩ ngakwĩra kuo. Ũguo nĩguo tũraina na tũgatumũra na kuma ngoro-inĩ citũ Mwathani, atĩ we nĩwe ũtwĩkĩte ũũ. Maũndũ marĩa mothe Mwathani tuonete mweri ũcio ũrĩkĩtie gũthira, nĩwe ũtwĩkĩire. Nĩkĩo nĩ tũkũgatha rĩtwa rĩaku na tũkwambararie mũno. Nĩkĩo twathengera kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩaragia, nĩgetha Mwathani tũgũcokerie ngatho. Ona kũngĩtuĩka kwĩna maũndũ mamwe matũritũhĩire, no tũgũcokia ngatho. Nĩ kũmenya atĩ nĩ gĩko kĩa wĩtĩkio atĩ Mwathani nĩ ũratũririkana, na hena ũndũ mwerũ ũreka thĩinĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkana family citũ mweri ũcio ũrĩkĩtie gũthira, ũgatũririkana nĩ ũndũ wa mawĩra maitũ, ũgatũririkana nĩ ũndũ wa mahiũ maitũ, ona mĩgũnda itũ. Ngai, maũndũ maya mothe nĩwe wĩkĩte. Kĩamũkĩra igongona rĩrĩ tũgũkũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai mwene hinya wothe roririkana ndungata ici ciaku, na nĩ ũndũ wa gĩka gĩko gĩkĩ Ngai mwene hinya wothe ũromaririkana no meke wega, mararamĩrie mĩhaka. Ngai, arĩa mekũbatara mawĩra Mwathani ũromahe mawĩra, arĩa Ngai wa kĩrĩkanĩro ũrenda kũmahe biacara mahe biacara, arĩa maragwĩtĩkia nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte Mwathani, we nĩ ũmoĩ Ngai ithe witũ, ũrotuĩka wa kũmahingĩria nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Kĩamũkĩra igongona rĩrĩ Mwathani rĩgĩe na mũtararĩko mwega maitho-inĩ maniũrũ-inĩ maku Mwathani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Nĩ mũkire kwaya.
nĩ wanjomorire mwatoka-inĩ nĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru baba ũkĩgiria niĩ ngakwĩre kuo hae niĩ hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma na ngero hau nĩ mũico wakwa ndakaya ndĩiguagwo nĩ mũndũ. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, ona ndungata ici ciaku Ngai nĩ moka gũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũkoretwo hamwe nao. Ithe witũ wa igũrũ, we wĩ Ngai ũtacenjagia, Ngai ũhingagia ciĩranĩro. O mũndũ angĩtumũra kanua gake no ige Ngai ũrĩa wĩkĩte. Na makĩria Ngai ithe witũ, ona toguo mũini wa rwĩmbo akiuga akĩhatũrwo, na noguo thaburi ĩyo yatũririkania kũhatũrwo kwa maũndũ maritũ ma mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Makĩria tũkiumagara tũgĩcoka tũkĩruta wĩra na indo iria Mwathani magĩkorwo makĩruta nacio. Guoko gwaku gũkoragwo igũrũ rĩa ndungata ciaku. Na Mwathani Ngai wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ Ngai, ti ũndũ wa kũringĩrĩrio no ũndũ wa kwĩyendera. Kũigua twĩna kĩhoto o mũndũ gũcokia ngatho. Kĩamũkĩre ndungata ici ciaku na ũcirikana mabataro mao. Na ningĩ Ngai ithe witũ kũrĩa matakinyanĩrĩtie Mwathani ũmakinyanĩrie, kũrĩa Mwathani magweteire Ngai ũmonekanĩre. Arĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio. Getha magĩũka mweri ũngĩ Ngai makoka mena manja ya gũkwĩra thengio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa manene ũkũmekĩra, tondũ wĩ Ngai wĩ mwĩhokeku. Kĩmamũkĩre nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ ithuothe rĩu. Na indo icio ireho hearts people. Tũrũgame na igũrũ ithuothe. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, indo ici ciarutwo nĩ ndungata ciaku Ngai magĩgũcokeria ngatho. O mũndũ rita rĩake. Ona Mwathani arĩa matanoka na kĩndũ to matiuma nakĩo, ngoro ciao no irakwĩra nĩ thengio Ngai, tondũ Ngai nĩ ũmagitĩrĩte na ũkamakinyia harĩa makinyĩte. Wĩtĩkĩre Ngai ũkĩrathima indo ici, ũrathime mũndũ wothe. Na makĩria Ngai ithe witũ wa igũrũ, ũtũteithie gũgwete na gũkwĩhoka na kũmenya atĩ we Ngai no ũtũũraga na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, tondũ indo ciothe nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku. Twarathima ici igĩthiĩ wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na kũrĩa kũngĩ Ngai ũngĩcitũma ikarute wĩra waku, rĩtwa rĩaku rĩtũũgĩrio na rĩgocwo. Mwathani Ngai ithe witũ, ũtũhe ngoro cia kwĩnyihia, cia gũkwenda makĩria, na Mwathani ngoro cia gwĩtĩkĩra marĩa mothe marĩũkaga, tũkamenya nĩ hinya waku gũtũtigarĩria mĩhũmũ Ngai, gũtũhe hinya waku mara na gũcoka rĩ, tũtingĩoya ũguo tũhũ. No Mwathani twĩna twambararirie kũrĩa tũkwĩra wĩ mwega na wĩ mũtugi. Yũkia indo ici wĩra-inĩ waku, na Mwathani ũtuĩke wa kũgocwo. Na rĩu Ngai ithe witũ, ngoro citũ twacira na kũrĩ we Mwathani, na nĩgetha Ngai toguo ũkoretwo hamwe na ithuĩ mweri ũcio ũthirĩte na watonyia mweri ũyũ, wĩtĩkĩre Ngai gũtũtwara ona mĩeri thikũ icio itigarĩte cia mweri ũyũ. Na Mwathani ũtũhonokani na mogwati maingĩ tũkiumana tũgĩcoka. Na ningĩ Ngai ũtũhe mabataro maitũ marĩa tũgũgũthaitha Mwathani, ũtũhe o ta ũrĩa ũngĩona makĩrĩire, ũtũhe Mwathani. Na ithuĩ ũtũhe ngoro cia gũgũcokeria ngatho na gũkũgatha, na kwaga ngoro cigũteta Mwathani tuona maũndũ marĩa megwĩkĩka. No tũkamenya Ngai nĩ ũikarĩte guoko-inĩ na gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, na Mwathani no ũtũcũthĩrĩirie nĩgetha Mwathani ũtũhe wega waku. Rĩu Mwathani tũiyũkie no tũrathime ithuothe, na makĩria ithuothe ta kanitha wa St. Andrews Ndendero, na nĩgetha wega waku no ũtugi waku ũtũkinyĩre na tuone maũndũ manene. Kĩrathimo gĩaku kĩgĩe igũrũ ritũ o ũmwe witũ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũrikwaya moke magoce Ngai tũtanakinya ikinya rĩu rĩngĩ.
kwaya moke magoce Ngai.
Tũkũria arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 metĩkĩre gũka na twarĩki gĩcunjĩ gĩa 10 ũmũthĩ andũ a Kagondo nĩguo mararuta indo ciao nĩ ũndũ wa mwako ũrĩa ũgũkorwo akĩruta wĩra ũcio nake oke nĩgetha tũtongorie gĩcunjĩ kĩu. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke nĩgetha tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 nake ũrĩa aratongoria andũ a Kagondo nake eharĩrie ũka nĩgetha arute wĩra ũcio na njĩra nguhĩ. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo menya ũhane ta ũtaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa ngumbũra nakĩ nĩ ndaheirwo ngumbũ kĩnĩ ndaheirwo indo ciakwa ndĩrĩ o mũramati na nĩ ngoigo rĩa ciana hũthĩrwo ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wa indo ciothe Ngai nĩ ciaku na we nĩ woheaga mũndũ o tũrona kwagĩrĩire. Warĩkia kũmũhe ũkamwatha gĩcunjĩ gĩa 10 gĩacio nĩ gĩaku gĩcokio nyũmba-inĩ yaku, nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ. Rĩu Ngai aya gatagatĩ-inĩ kau mwathani nĩ ũkoretwo hamwe nao na nĩ ũmahete. Rĩu Ngai nĩ maamũra gĩcunjĩ kĩu magĩcokie gũkĩrĩha ta ũrĩa wathani waku ugĩte. Wĩtĩkĩre Ngai gũkĩrathima gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa kanitha na kũrĩa ũngĩcitũma. Acio mwathani ituĩke cia gũtũma mwathani ũhingũre ndirica cia na igũrũ nĩgetha Ngai wongerere andũ aya aku nĩgetha mone ingĩ nyingĩ nginya mahea gũciaga ningĩ ũmeheri ciana angĩ ciagĩthiĩ ũtungata-inĩ waku rĩtwa rĩaku rĩkĩro rĩkumio wĩra waku ũthiĩ na mbere. Kũrĩ moka na gĩcunjĩ kĩa mwako Ngai tondũ mwathani no marĩ na thirĩ ũcio Ngai tondũ nyũmba ĩno ndĩrĩ yarĩka na mũndũ nĩ atue na itua rĩake nĩ akarĩkia kĩrĩa mwathani kĩagĩrĩire nĩ kũrutwo ona iria ingĩ ikũrutwo thutha ũyũ nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ ona kĩo mwathani kĩrĩa kĩngĩkorwo nĩ gĩoka nĩ ũndũ wa mwako kĩrathime gĩgĩturane hamwe na iria ingĩ gũcoka kũrutwo nĩ andũ a Kagondo mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ na iria ingĩ irutĩtwo igĩtwarithia wĩra wa kanitha ũyũ nĩgetha ũrĩkĩrĩre mwathani nĩgetha mwathani ũtuĩke wa kwamũrwo wa ũtungata waku. Wĩtĩkĩre Ngai gũcirathima na wĩra waku ũgocithie rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Gĩikiai hau. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwe mũno na ngũiguage ndingĩhota kumwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwe nde mũno na ngũiguage.
Happy Mother's Day. Mwathani nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Veronica Wambui wa Kabao, na mĩaraho ĩno ndĩ mwega na nĩ honokete. Jesũ nĩ mwathani. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyenda akanjiguĩra tha akanginyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna ũgima wa mwĩrĩ ona ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Hau hangĩ mũthenya wa Kagondo no ũrĩa twakĩrĩkanĩire. Kagondo tũke tware raini, tũtirenda gũte mathaa, tũke tware raini tũrehe kĩrĩa twĩ nakĩo, na twarĩkia Gĩtuamba nĩ inyuĩ mũgũcoka, Rwaka nĩ inyuĩ mũgũcoka, na Kĩa Njogu mũke mũtũhingĩre. Mwathani witũ atuĩke wa kũmũrathima mũgĩũka kũruta. Wa Njogu nĩwe ũkũmwĩtia mbeca, nĩ tũgũtangatha twarĩkia Kagondo, twarĩkia nĩguo tũgũtangatha kĩrĩa mũtũhete. Ngai amũrathime. Ũkai tware raini. Kagondo nĩ mũngĩkĩte ũndũ wa narua niĩ ndĩramwĩtia mbeca nĩ Mercy Nyokobu wa Ng'ang'a na Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ. Kagondo nĩ mũngĩonereirie kĩonereria kĩega nĩgetha angĩ magĩũka gũtũbanga matuo nĩ ũrĩa tũmareka. Kĩjoro gĩũka. Ambĩrĩria igũikia. Thengiũ mũno. Thengiũ. Ngai amũrathime. Ngai agwĩke wega. Asanti sana. Mungu awabariki. Asanti. Asanti sana. Asanti sana. Asantini Kagondo. Na ndigwĩciria gwĩ mũndũ wa Kagondo ikarĩte thĩ. Mũkĩre inyuothe. Nĩ njũĩ nĩ mũrutĩte ingĩ na no mũgũthiĩ na mbere na kũrutana. Ngai no egũthiĩ na mbere na kũmũhe icunjĩ. Asantini sana. Nĩ wega. Nĩ wega. Thank you. Karibu. Nĩ wega. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Asira. Asantini. Thank you. Thank you. Thank you. Na mũngĩra mahũrĩra karũhĩ. Karũheni. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you mũno. Ngai amwĩkega na mũrathime. Asantini sana. Thank you. Asantini. Thank you. Thank you mũno andũ a Kagondo. Ndona ũrĩa mwerutĩra na niĩ ndikĩrĩ moko mathĩ no ndaikio kĩndũ. Karibuni sana. Tũranjia nako. Rĩu ithuĩ twĩ ta zuni ya Kagondo nĩ tũhotete kũruta 38,500. Na rĩu andũ a Gĩtuamba no mũtirĩ mũroka haha nĩ mũgũtuo nĩ atũkamwĩkĩra koguo mware raini na nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩhuti harĩa mũrango-inĩ nĩrĩo ndĩmwĩra mwambe mũthiĩ na mbere na gũikia. Gĩtuamba Thank you. Thank you muno. Barikiwa. Asanti sana. Barikiwa.
Asanti sana. Ngai akũrathima mũthe. Thank you wa mwendia. Nĩ wega wa Kabura. Thank you. Thank you wa John. Thank you. Thank you. Kweli kiatuomba. Nimuona kagondo nĩ twaikĩrĩrio biũ. Karibuni. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Asantini sana. Asante. Na Mungu awabariki. Roaka. Mutongoretio nĩ mũnene Jonathan. Na mwenye nĩ wĩrwo akamũtiũkĩte. Ũguo nĩ tũkũmũcũthia mũno. Thank you. Thank you, Amase. Thank you. Thank you. Thank you, Peter. Thank you. Thank you. Thank you. Asante. Asante. Thank you. Thank you. Thank you. Saro. Thank you. Thank you. Thank you, Ian. Thank you. Thank you. Thank you, Agitau. Ngai wa mwamwĩke wega na mũrathime. Rĩu nĩ kĩa njogu. Nĩ mwakĩonire itũ yathiĩte ĩkegonya nginya mwena ũrĩa. Na inyuĩ noguo ngwenda mũtwĩke. Kĩa njogu. Oh. Ndiũĩ. Thank you. Thank you. Thank you. Asante sana. Thank you. Thank you, Mr. Kamau. Asante. Asante. Asante sana. Asante. Nĩ wega ĩ. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Asante. Asante. Nĩ wega. Asante sana. Mbarikiwe. Asante. Asante sana. Ngai amũrathime. Nĩ wega. Thank you. Asante sana. Asante. Asante sana. Asante. Karibu. Nĩ wega. Nĩ ũndũ inyuothe nĩ mwatuĩka. Asante sana. Nĩ wega nĩ ũndũ inyuothe nĩ mwatuĩka gũtũikĩrĩria. Ngai wa mwamwĩke wega na harĩa ciaima icoke ingĩ na itikanage. Mũtikananoge nĩ kũruta. Ngai wa mwamwĩke wega na mũrathime. Amen. Nĩ thengio. Ũguo nĩguo tũrarĩkanĩire. Koguo ndahĩtĩtie.
Kanitha mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Happy Mother's Day. Goe nime kuriganirwo no chairperson wa Kagondo ni aririkana umuthi ni Sunday etagwo Mother's Day ni undu wa kuririkana manyina na ithuothe twina kihoto o mundu wi muoyo ni undu twarehirwo thino o mundu ni mutumia fulani na twinao ta aciari kwoguo Happy Mother's Day. Thank you so much. Ngwenda kuoya mweke uyu nyihite muno ndi mbere yanyu ndimunyite ogeni handu-ini ha vice chairman witu Bwana Shudi. Ndimu welcome muthenya uyu wa kiumia kumwira tuothe mwi welcome muigwe mwi karibu. Mr. Shudi na development committee kiama kiria marabanga uhoro wa harambee ya mbere itu ona uhoro wa kurikia mwako uyu witu kwoguo nikio tutari nake ona team yothe ya development no makirio around na nikio ona tukiuma na igongona riu tugutongoragio ni Kagondo ni undu ni turagetha mbeca kurikiriria wira uyu na toria timu yo ya development amwe na area dean witu ona ithua Kristiano matanya maitu ni ati harambee no ibere itu ya mweri 9 wetandatu Ngai atwika mututeithia ni tukona mbeca cia gutindika wira uyu pio niguo hi tuhote kuhakarangi na maundu maria mangi membere niguo wira uyu wagirire nyumba ya Ngai yagirire turathimwo. Ndakinyia hau no nyende kumenya kana hihi hena ageni matucereire kuma nja ya parish ageni tutathomaga nao. Hena mugeni hari wihoya guoko hau people kehoyo kamero utugeithie na njira nguhi kwa njira nguhi na twire kuria aumite. Mwathani arogocwo. Amen. Ngeithia uguo ni tondu wa Ngai. Amen. Mutungatiri mari leaders na kwaya na Kristiano othe ndamugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani miaraho ino miega ya muthenya wa umuthi. Maritwa makwa ni Esther Wangari wa Chege nyumite Murang'a Mathioya. Ni kwenda kuga haria mwaiguite hatwikite na andu atandatu magithikwo ni tiri no hau ni imba haitu no ithue Ngai ni endire tuture. Undu ucio ni ndiraugocera Ngai kuona ona ndagika ino ni ahete muoyo na akahe kirigiro kia gutura. Ni ndiraigua ngienda kumumbura na ucamba ngiugaga niekaga magegania ayuritwo ni hinya njukite guku ngaikara ha kabuku thiko ithatu tondu ni ndirarora mwanake wakwa wageire na mutino munini guku orthopedic kuria St Peters no ndaigua ngiuka kuhaica haha ngari ndikwenda kwamba kuhaica ni ngwenda kwamba kuingira kigongona-ini na nigetha gitungatirwo gicoka guthie. Ni ahetwo rutha Ngai ni amwikite wega ageire mutino akihingicwo uguo ni turera farere ya thogoto no Ngai no amwikite wega ona ko no athiete surgery na mau mothe Ngai ni amatongoretie. Njuge riu ndiakire no horo ucio wa ngeithi kuma gwitu ndukataga na kanitha wetagwo St Paul's Kiriko kuria Kiria-ini. Ndiakihoire ngeithi tondu ndiakioi ni nguka mutino ni mukio kihanikite mundu ndaikoragwo no horo ucio no nie no nyende kuhoya ngeithi nigetha ria ngacoka makamenya ni ndari handu ndaingirire na ngitungatirwo. Ni ndaigua muri andu ega Ngai wa murathime mugithi na mbere na gutungata Ngai uyu. Thank you so much. Tuhore mugeni witu ruhe. Asante sana Madam Esther Wangari kuma kuria Murang'a na nitwacokia ngatho ni kuigua nawe ukiruta uira ati Ngai ni maniekite na niekaga na wacoka Murang'a ugathie na ngeithi cia Kristiano
kanitha ũyũ wĩtagwo St Andrews Ndenderu umere nĩ twenda Jesu matwarire ngeithi cia Kristiano na ũngĩgacera rĩngĩ mwĩ karibu sana. Harĩ na mũgeni ũngĩ tutanarikia kĩpindi kĩu kuoneka anga hatirĩ na mũgeni ũngĩ. So thank you so much. Ningĩ no tũkwenda gũcokeria kwaya itũ ngatho. Nĩ thank you mũno kwaya itũ, nĩ mĩgambo ĩyo mĩega, Ngai wa muoyo aromũteithie na mũrathime. Nĩ muona na harĩ mũkristiano witũ mũrata wako wĩtagwo Mbũthi ahutio nĩ Mwathani ona okĩra nĩ mĩgambo kwagĩra. Thank you na Ngai amwĩke wega. No nyende ningĩ akristiano mũthenya wa ũmũthĩ mũtigatete ona mũtikaigue kũnoga, nĩ ũndũ na mũndũ ndakarore thaa na gũtuĩka mathaa maitũ nĩ mathiĩte. No twĩna ndungata cia Ngai tũtongoretio nĩ area dean witũ mũtungatĩri Kĩnyanjui, our lay readers. Aya gwĩciria thinacara na nuthu makoragwo gũkũ ona ũmũthĩ mauma gũkũ, na ũngĩrora YouTube andũ arĩa marũmagĩrĩra mtandao mũkamenyaga ndungata ici cia Ngai rĩrĩa mokaga rũcinĩ ona ithuĩ nĩ twagĩrĩire kuoyaga moko na igũrũ tũkamera Ngai aromaririkana iririkana rĩa mwanya. Nĩkĩo na ithuĩ tũgĩcoka gũka mathaa macio tũkire akristiano endwa akwa, na nyongerere kuga atĩ ndũgũ ciakwa nyenda mũno tũtikanatete atĩ hihi nĩ tũikarire tũrĩ gũkũ nja cia Ngai na nĩ mũthenya ũmwe tu wa kiumia, nĩ ũndũ kanitha ũyũ tũrĩ arathime. Nĩkĩo ona tũraka kanitha twararamie ũndũ nĩ tũingĩhĩte mũno. Ngai witũ arotũhe kũguũrĩrio ona gũtaũkwo atĩ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai tũkaingĩha ũguo. Ndungata ici cia Ngai mambĩrĩria ũtungata o rũcinĩ, service ya mbere na ya kerĩ, na rĩu tũrĩ nao na matirĩ mararĩkia, nĩ irathimo cia Ngai. O ta ũrĩa mwaria ũmwe oigaga atĩ mũrotukagĩrĩrio mũgĩtara ng'ondu cianyu kana ona mũgĩcingĩria, nĩ ũrĩa mũrathimĩtwo nĩ Ngai. Rĩu nacio ndungata ici cia Ngai maraikara ũguo nĩ ũndũ ũrĩa Ngai atũrathimĩte, tũkaingĩha kanitha ũyũ wa St Andrews Ndenderu na rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na rĩrotũgĩra tene na tene. Ndakinya hau njĩtĩkĩria nĩ rĩu ndĩmũmenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ ona kiumia gĩkĩ kĩ mbere, tũkĩambĩrĩria na ngwatanĩro citũ. Zone ya Kagondo magathoma kwa Gladys Karira kana wa Mucia nĩ mũthenya wa Jumaine mathaa marĩa mathomaga. Zone ya Rwaka nao magathoma kwa Annie Nduta wa Mũtitũ. Itũra rĩa Gĩtuamba mũthenya wa Aramithi, nĩ ũndũ zones citũ ciothe mũthenya ũcio wa Aramithi tũgathoma itũra rĩa Kĩanjogu kwa mũtumia ũgwĩtwo Hortensia wa Mbũi wa Igogo, nĩ mũkristiano witũ. Gwĩciria athomaga second service gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ. Kwa Hortensia wa Mbũi wa Igogo no kuo kwa Esther Waithira wa David. Thank you. Kwoguo mũthenya wa Aramithi mũndũ wothe nĩ aranjigua na gaka? Okay, thank you. Mũthenya wa Aramithi zone citũ ciothe tũgathoma kũu itũra rĩa Kĩanjogu kwa mũkristiano witũ ũgwĩtwo Hortensia wa Mbũi wa Igogo. Kwoguo naguo mũthenya wa Friday Kĩanjogu matigagĩkorwo na fellowship nĩ ũndũ nĩ gũgakorwo na mathiko itũra-inĩ rĩu. Esther Waithira David. Kwa Esther Waithira David. Sorry nĩ ndarũngwo. Asante. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ. Wa mbere nĩ kuma desk-inĩ ya mũtungatĩri witũ tũramenyithio ũhoro wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 19 ũyũ wetano. Mũthenya ũcio wĩtagwo Pentecost Sunday, nĩ mũthenya wa gũikũrũka kwa Roho Mũtheru thutha wa Jesu Kristo kũhaica igũrũ agĩtũtũmĩra mũteithia na nĩwe Roho Mũtheru. Mũthenya ũcio tũririkanaga gũka kwa Roho Mũtheru wĩtagwo Pentecost Sunday, nĩguo tũkaririkana mũthenya ũyũ wĩ mbere itũ wa kiumia kĩa mweri 19. Na o ũndũ ũmwe na mũthenya ũcio thĩinĩ wa diocese itũ
nĩ ũtuĩtwo mũthenya wa DMA Sunday. DMA Sunday. DMA nĩ arĩa makoragwo na ũhoro ũcio wa kũhunjia ũhoro mwega kũrĩ andũ arĩa matakinyĩrĩirwo nĩguo, kũndũ kũrĩa kũraihu, na nĩrĩo tũheanaga indo citũ. Tũheanaga indo citũ na ũndũ wa kwĩyandĩkithia gũtuĩka mũrata kana partner, mũndũ wa gũtwarana na gĩkundi kĩu kĩa DMA, na ũhoro ũcio ũkĩrĩ kuo mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 19. Nĩ magakorwo makĩkũhoya na gĩtĩo. Nĩ twĩyandĩkithagia ta partner kana ta special partner. Ũhoro ũcio wa kwĩyandĩkithia ta special partner wa DMA nĩ ciringi 5,000 ũngĩenda kwĩyandĩkithia special partner. Nake partner wa kawaida nĩ ciringi 2,000. Ũngĩenda kwĩyandĩkithia ta mũrata nĩ ciringi 1,000. Founder member ciringi 500. Harĩ gĩkundi kĩngĩ nakĩo gĩgwĩtwo life member ũkĩyandĩkithia na ciringi 200. Oho nĩ magakorwo o ta ũrĩa tũĩ nĩ makoragwo na indo matwendagĩria o cia gũsupport ũhoro ũcio wa DMA wa gũthiĩ gũtwara ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ arĩa matakinyĩrĩirwo nĩguo. Nĩ mendagia indo ta t-shirts, indo ta tai, indo ta maburi na tũramu na hihi itambaya cia mũtwe. Indo icio gwĩciria nĩ cigakorwo kuo mũthenya wa kiumia. Kwoguo ũkĩheana kĩrĩa ũkũheana kana ũkĩharĩria nĩ ũhoro ũcio wa gũsupport mission ĩyo ya DMA nĩ mũthenya wa kiumia. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kwenda kũmũmenyithia atĩ ta ũrĩa twamwanĩrĩire mũthenya wa kiumia na tũkĩmũhoya akristiano nĩ tuorĩtio kũgerera wabici ya bishop witũ atĩ tũheane indo citũ, arĩ mbeca, arĩ irio nyũmũ, arĩ nguo kana indo cia gũkomera, nĩ ũndũ wa gũteithia andũ arĩa mahutĩtio nĩ mũihũro ũrĩa ũrarĩ kuo kana ũrĩa kuo na rĩu ndũthirĩte. Na akristiano nĩ mũronanirio wendo mũnene mũno. Nĩ wega gũcokia ngatho nĩ mũndũ wothe woire ikinya agĩkua mũrigo ũcio, mũkĩheana indo cianyu na wendo mũingĩ, na indo nĩ ciokire. Tũgacokia ngatho mũno mũno kũrĩ Ngai. Na we woire ikinya o kĩrĩa waheanire, Ngai wa muoyo angĩkorwo ririkana ikinya rĩu rĩaku kana kĩĩko kĩu gĩaku wekire, na akũrathime ona akũmenyerere. Ndũgakĩigue kũnoga nĩ ũndũ ũhoro ũcio tũkĩona ma-TV-inĩ maitũ kũririkana andũ acio ona njĩra ya mahoya kana ũteithio. Ũngĩhoywo mwena ũngĩ no wega kũheana nĩ ũndũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Ithuĩ tũtinahũrwo nĩ mũihũro ũcio ũrĩa tũrona kũndũ kũngĩ kũhana, na kwoguo Ngai arogocwo hĩndĩ ciothe. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo kuma desk-inĩ ya Kama no kwenda kũmenyithia athuri arĩa mataingĩrĩte gĩkundi gĩa Kama ũhoro ũcio ũrĩ kuo, mweke ũcio ũrĩ kuo tũtihingĩte. Ũngĩenda kwandĩkwo ũingĩre gĩkundi gĩa Kama, ũhoro ũcio no ũrathiĩ na mbere. Nao arĩa meyandĩkithĩtie atĩ nĩ mekwenda kũingĩra gĩkundi gĩa Kama mwaka-inĩ ũyũ, arĩa meyandĩkithĩtie kana hihi we ũngĩenda kwamũrwo, nĩ mekũrio metĩkĩre gũtigwo twarĩkia gĩthomo ndagĩka nyinyi ũmũthĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo kuma desk-inĩ ya Kama nĩ kũmenyithio atĩ mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 19 ũyũ wetano nĩ tũgakorwo na Archdiaconary Fellowship. Nĩ ngwatanĩro ya Archdiaconary na athuri othe mũrĩ anyite ũgeni, na ĩgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa St James Riveroli kwambĩrĩria mathaa ma thaa 8. Archdiaconary Fellowship mweri 19 nĩ Sunday ĩno ĩroka, St James Riveroli kwambĩrĩria mathaa ma thaa 8. Mũndũ wothe arũme mwĩ karibu sana. Athuri no tũraririkanio ũhoro wa mohiki ma Jubilee, no tũmwetereire mwĩyandĩkithie
na mass weddings, kweruhia mohiki, kurathimirwo icuhi, maundu macio mothe wabici ya kama, wabici ya mutungatiri area dean ni mwetereire na moko meri. Undu ucio ungi naguo ni kuma desk-ini ya Mothers Union, na Mothers Union maroiga atumia othe mwamure matha na utari mwamure muthenya wa Saturday ino ibere itu ya mweri 18 mugoka guku kanitha-ini ni undu wa kwihariria, ni undu wa gukungwira miaka 40. Tukiririkana horo wa miaka 40 mugoka guku mathaa ma thaa 8 niguo mukiharirie he maundu maria muwi mureruta, na Ngai wa muoyo ni ekumwika wega. Maundu macio mangi maitu namo mahana ta uu. Hena kandi tweteirwo haha yumite kuria kanitha wa All Saints Mushatha Parish. All Saints Mushatha Parish ni maratwitira kiririkano magikungwira miaka 30 kuma riria meigire ta parish kuria All Saints Mushatha. Nakio kiririkano giki kana gukungwira guku gugakorwo kuo muthenya wa mweri 26 mweri 26 uyu wetano, nikio kiumia kia mwisho wa mweri uyu wetano, na uhoro ucio ugakorwo ku kanitha-ini magathoma githomo kimwe na atigikambiriria thaa 3:30. Ungikihota gwikinyia kuo muthenya ucio ni matunyitete ugeni. Maundu macio mangi hena imenyithia cia kieha acio cihana ta uu. Nituramenyithio gikuo kia David Igogo wa Wambui, ni oyo na ritwa ringi D. David Igogo ni mwana wa Hortensia Wambui wa Igogo. Hortensia nake niwe mukristiano ucio witu wa githomo gia Githungu. Na kio gikuo kia David Igogo kiahanikire muthenya wa Thursday kwari mweri 9 uyu wetano kuria thibitari-ini wa Nazarethi. Maragituhoya umuthi kunyitanira nao githomo-ini kia macakaya kwao mucie itura ria kia Njogu, ni opposite thibitari ino ya haha kia Njogu kia Ndendero Dispensary. Muthenya wa mathiko turamenyithio ni Juma ya mweri 17 uyu wetano, na igongona ria mathiko rikambiriria thaa 5 cia rucini kuu kwao mucie kungethanira na dispensary ino ya Ndendero. Handu-ini ha family tumenyithitio ni Hortensia Wambui. Hari na kimenyithia kingi gia kieha, na kio ni kia mwana ugwitwo Hiram Njoroge wa Chaga kana Meto, kiria kironekanire muthenya wa ira muthenya wa ira Juma irari ya mweri 11 uyu wetano, mathaa ma rucini ni kumana na mutino wa barabara, na nimarakiuria na gitio ona utunyitanire nao uhoro wa githomo kia macakaya kumaniriria nao kwao mucie kwambiriria umuthi. Na kwao mucie ni itura ria Karura ka Nyungu, itura ritagwo Gituamba kuria Karura ka Nyungu, kwambiriria mathaa ma thaa 9. Muthenya wa mathiko nduri uramenyeka, ni turimenyithio thutha-ini ni kuria itura ria Karura ka Nyungu, area itagwo Gituamba, kuma mathaa ma thaa 9. Aria tungihota gukinya mwena ucio no wega kunyitanira na family iyo riu mena kieha ni undu wa gutigwo ni mwendwa wao handu-ini ha family. Naguo tumenyithitio uhoro ucio ni John Njogu ni undu wa committee ira irabanga maundu macio nimo maundu maria tuma namo umuthi. Thank you so much. Ngai amwike wega na murathime mugie na kiumia kiega. It's good to see you. Nitugukena ni kumuona uguo muhana tugithie na mbere na service. Ngai aromurathima na amwike wega. Amen. Thank you secretary, appreciate him. Turugame tuheo rwimbo nigetha tuigue kiugo kia Ngai, tuine kifungo kimwe kia rwimbo ria tukuheo. Turugame na iguru. Ngwatanĩra ithano nĩ njangĩte o kũraya na chorus
toroine ruo ni jagete okuraya ni gwerirare digane na mawaganu ni goinoka ni goka harewe digego shanga dago daida oji okie nego inoka. Twabeto ikare thi na kwaya mugatoyaga nyimbo cia mahinda mwe ni guturirikania twi kiumia-ini gia guikuruka kwa mwathani na guka kwa mwathani koguo tukimutwarikia muturugame na iguru twine rwimbo hingo ekirie guthira ya roho guthaithana sawa sawa. He mutumia ukuhoete kuruta uiro rahonokire gatagati-ini ga kiumia na koguo na koroma maria mangi mariganira kiu ni gikeno kia mundu gwitikira mwathani Jesu. Mutumia ucio kugite rahonokire etikire guka nigetha arute wira wake. Ni jangete okuraya ni gwerirare ni gweinoka. Murega kanitha mwathani agocwo. Amen. Niĩ ndoka kũruta wĩra wakwa njuga mwathani nĩ ahonokirie mũthenya wa Friday handũ ndarĩ macakaya no nĩ kwarĩ na atungatĩri aingĩ mũno mahunjirie. Niĩ ngĩigua nĩ ngũhonoka ona gũtuĩka ndũrĩte kanitha ĩno kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie gũthiĩ Sunday school ndũraga kanitha ĩno na nginya ũmũthĩ mwathani akĩhonokia mũthenya wa Friday akĩnjĩra we nyina wa mũniũ we uturaga utari wahonoka na ndahonokete ringi na ngicoka ngigwa na ndiraga ni gucokerera mwathani atuike muhonokia wa ngoro yakwa ati kuma mahindi yo Friday ndicokete na thutha na ni gutungatira mwathani andongorie kuma muthenya wa Friday nginya no muthiri na mwathani witu agocwo kanitha mwathani amurathime. Nitugu kugosha je Yesu Yesu ga turume kangai Yesu thakame oyakuetheragia mwiya ndakugosha mwathani Ngai we niwe uwi ngoro ya mundu niwe uwi miturire itu turia turaguku thi na mwathani wokire gucari na kuhonokia kiria kiurite ndungata ino yaku wa muniu Jehova aturite nyumba-ini yaku ni agutungataga Ngai na mwathani Ngai ni agwitikirite wi mwathani na muhonokia wake no akigucirire maundu ma thi agitigana uhoro ucio. Noro mwathani kiugo giaku ni kiramuthecire na aigua ni ekwirira na ni ekwenda gucoka thiini wa ngwataniro yaku. Ithuĩ tũrĩ a mwathani we nĩ ũroraga ngoro ya mũndũ na rĩu mwathani oya mũtumia ũyũ guoko-inĩ gwaku nigetha mwathani Ngai ũmũhithe harĩa thũ ĩtangĩmuona na mwathani Ngai ũtharie ibuku rĩtwa rĩake thĩinĩ wa ibuku rĩa gĩkuũ na wandĩke rĩtwa rĩake thĩinĩ wa mbuku ya muoyo wa tene tene. Na mwathani Ngai kuma hĩndĩ ĩyo mwathani ũthiĩ ũkĩmwĩkĩraga hinya wakumbũra atĩ wĩ mwathani na mũhonokia. Magerio nĩ maingĩ, mbara nĩ nyingĩ, no arĩa momagĩria thĩinĩ waku Ngai nĩ ũmũhotanagĩra. Rĩu kĩoe ndungata ĩno yaku na mwathani ũmĩhake na ũhaka ũngĩ mwerũ na mwathani ũmũteithie ndakanacerwo nĩ kumbũra nigetha mwathani ndakanatuĩke wa gũtorio. Mwathani kũrĩa mwathani agĩkorwo ahĩtanĩtie na andũ Ngai ũthondeke ũmũthondekere Ngai na mwathani arĩa magĩkorwo mahĩtanĩtie mwathani macokanĩrĩrwo naguo wega waku mũigane kĩmuoyo mũrathime na ũmũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mwathani na Ngai Roho Mũtheru. Amen.
Ngai arokurathima githie no koimburaga Jesu ndugacoke na thutha ni gukugosha je mutikiamukagira mundu Yesu tha turumekanga Yesu rugama umakwamukire akuitheragia mwia ndakugosha mwathani gitumi kia ndimugoshe Jesu ni kundu ta mutondo-ini wa mehia itagiaho tire kwirutani ikanadu twone murata wari wakwa nitugu gukugosha je Yesu ga turumekanga Yesu meyakuetheragia mwia ndakugosha. Mwathani ni akenagio kana toria murithi akenagio ni mburi imwe yurite icokete kuoneka riu kige na hinya na Ngai agutongorie. Mwathani arogocwo. Endo akwa thiini wa Mwathani oringi ni ngwenda kumugeithia na ngeithia endo wa Ngai mathaa ni mathiite no tukugatha Ngai ni undu wa utungata ucio tukiuma naguo na toguo secretary akiuga Mwathani ni mwehokeku tugikena tukiona utungata wa Ngai na tukona ona toguo ithomo icio citu gia githungu andu makoretwo magiuka na kuigua utungata ucio ni wa Mwathani. Otoguo kwagwetwo ndikwenda guikara na ngwenda kuga ni ngwenda gucokia ngatho muno ni undu oguo kwaheanirwo indo na wendo muingi muno. Ona riu nguo icio imwe tutirikiti guthurania kana gucibanga tondu ciari nyingi muno no undu umwe ngwenda gucokia ngatho ati nguo iria turatwarire makonia 15 gatagati-ini kau no tukuo tunini tutarari twega na andu kuruta nguo ciao iria njega wardrobe ciao makarehe tukwenda gucokeria Ngai ngatho mwihurire iruhi. Indo icio citu tucitwarite tinahota gutwara dowses no turatwarire kanitha-ini witu wa Rivarori thiini wa achirikona ritu ko kwi kundu kwihire ni ku Rivarori kuregacie ni ehire muno ni gukuitwo andu magaku nyumba igatonya mai nyumba nyingi muno ona aria me nyumba kuu riu kwao ni kurorwo tondu uria kuhana kuu Gacie na andu aingi mambatite gukombora nyumba na guku mena ya kihara ya na rugongo ria twari na mutungatiri ngiona nditware indo icio ku ni turatwarire na no mekuira ingi na aria maroraga mitandao ya Bishofu na Rufus no